Lucy Njoki na Jude wa Irimũ nĩ ĩrĩ gatagatĩ ka atumia atatũ arĩa maraikĩtio ngono hwaĩ wa ira na gũcoka kũrekererio thaa 5 cia ũtukũ. Sooner rather than later, ndagĩka ta 3 niĩ ndĩrona thigari igĩrĩ mũkĩra ũrĩa, mwena ũyũ ndĩrona thigari igĩrĩ hamwe na headman na cibũ, mwena ũyũ ũngĩ ndĩrona thigari 4. Kai gũcitukĩra ĩno ngari ya thigari ĩihũrĩte thigari. Ona mũndũ ũragĩte atangĩkĩgĩrwo ũguo kwaria mawĩra wa Ngai. Main issue ilikuwa mbona nyinyi ndio mliongea? Like ni hakwa ndingĩkira, mimi ni mjenzi, mimi siwezi nyamaza. Aya atatũ nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa maririe na andĩki a mohoro makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Na ona gũtuĩka Njoki na Wairimũ marauga marathagathagirio na kũhahithio nginya mbere ya ciana ciao magĩikio ngono mĩciĩ-inĩ, na thutha-inĩ me borithi-inĩ ya Maragua kũrĩa marambire gũikio nginya thero, na Njoki aroyo irore mbere ya macokete gũthiĩ gũtiganio taũni-inĩ ya Maragua thaa 5 cia ũtukũ nĩ ngari ya borithi. Mũnini wa komishina wa Maragua Gitonga Murang'a arauga ono kũmeta marametĩte nĩguo mamahe ũhoro makĩria wĩgiĩ mũndũrũme maugire nĩ anyitirwo kĩa hinya amu matirĩ na rekodi ya gĩko ta kĩu. They were actually not arrested but invited to the police station to substantiate things that they had said to the media. And one of the issues or the incidences that has been reported is that one of sodomy, whereby it has been alleged variously that there is an unknown man who was sodomized. May I also say that we do not have any formal report. Ũhoro mũmbunge wa Maragua Mĩrĩ wa Maua ũrĩa wĩkinyĩtie ceceni-inĩ ĩno ya borithi na wakiri wa gũtetera atumia acio ataretĩkania naguo, akiuga borithi na honge cia wathani Maragua rĩu manjĩtie kũhahithia arĩa marahithũria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Na no mũhaka twanĩrĩre atĩ twĩna security organs, twĩna administrator na twĩna National Police Service na gũtirĩ security Maragua. Na twambĩrĩirie na bita kuma mweri wa October, November, December na January yothe tukoretwo tukĩgerera mathĩna ma njũragano, ma ndũgũcondomaizwo, bangi radio openly ĩranyuo openly, njohi cia kũrugwo gũkũ nĩ icoketio, andũ no marahũrwo ngeta na tutigũkira. Mothe kenda wa 10 wĩyathi wa kwĩyaria o hamwe na ũrĩa wa nyũmba cia mohoro ciaya gũkorwo hatĩka-inĩ angĩkorwo Kenya meyaria thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro marĩcokaga gũthagathagio. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Maragua mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.